Kurumirira cira uria wandikithitio ni Rigathi Gachagua akiregana na mutaratara uria uhuthikite kumuhagura hamwe na macira mangi meri maria mandikithitio ni Sheria Mtaani na Shadrack Wambui na angi riu igoti rinene kuhetukira acirithania Chacha Mwita, Lawrence Mugambi na Richard Muongo ni ririkitie kurugamia mihang'o ya kwamura mundu ungi kuiyukia giturwa kia munini wa president. Acirithania aya atatu ni metikaniirie na mahoya macio matatu ati kihoto gia Gachagua ni kiragararirwo agicirithio bunge-ini ya Senate, na uguo makauga matua o mothe ma bunge ya Senate matikae gukinyanirio ni ruhonge ona rumwe, ona gutuika makiheana itua riu matua macio ni megukinyanirio ni bunge ya kibururi na President William Ruto. Hari ihoya rimwe riake, Gachagua ahoete igoti riathane gutikagie mundu ukwamurwo, athurimwo, aikirio kura kana ehitithio kuoya ithenya riake, ihoya riria igoti ritikirite na gwathana gutikagie mundu ukuihuria ithenya riu. Ona gutuika watho ucio kiuma, President ni ekwamurite Professor Kithure Kindiki gutuika munini wa president, agaikirio kura bunge-ini na ritwa riake rikagathikwo ngathiti-ini ya thirikari, na kuri na mubango wa kumwihitithia Jumamothi ino. Gukiri uguo, acirithania aya ni maikiti ihoya kuri mucirithania munene Martha Koome, ombe ndudu ya acirithania aria meguthikiriria macira maya, na uguo rigathana maundu maikare o ta uria marari mbere ya kuhagurwo gwa Gachagua, rikirutira mukana ruhonge o ruothe rwa thirikari rungigeria kwagarara watho uyu. Mucirithania Chacha Mwita endikithitie mucirithania wa igoti rinene Martha Koome amure ndudu ya majaji aria magathikiriria cira uyu tariki 24 mweri-ini uyu. Naguo cira-ini ungi uria utengemanitio igoti-ini rinene ni ya Kenya 31 hamwe na ngwataniro ya Gema Watho Association maratetia gitumi gia gwitio gwa giikaro kia mwanya kia bunge ya bururi, o riri cira wa kuhagura Rigathi Gachagua urathiaga na mbere bunge-ini ya Senate. Akenya aya makiuga uu ni ta kuonania matua ni mararikitie gutuo na giikaro giki kia mwanya kirari gia guciririra mwamurwo mweru wa giturwa kia munini wa president, ikinya riri rigituika ni wagarari wa icunji kihiri cia gatiba ya bururi, na oho kwagararwo gwa gicunji kia 149 gicibao kia mbere kiria giathiriirie ihinda riria ribatie kuoywo maundu mamwe magikwo, kwa muhiano thiku 14 iria ni cia kuhotithia president kumatha kuma kuri commission ya IEBC, maratathi ma gukindira wagiriru wa uria wamuritwo, na cio thiku 60 iria ni cia kuhotithia bunge ya bururi kungania mawoni ma muingi kuma kuri icigo ciothe cia ubunge megi uria wamuritwo kuiyukia giturwa giki. Ngiribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana.